Aya, nä ihoya ritå rå cinä rwa må thä atä Ngai we nä å gå tå hatä ra thä na tondå gå tirä må ndå å ngä å ngä hota kå hata thä na nä å gå tå kå mä ra thä na nä å rä matå na nä wä iguaga no ndå ngä kå igua ro å guo wä iguaga må gambo wa Jehova koguo Ngai no ahote kå ma no ahote kå hata na ihoya ritå nä atä wakinyia thä na å yå nja wa hama citå å unanga magå rå koguo thä na no kä rä magå rå unangwo magå rå koguo thä na ndå rä kä ndå tarä na nä kä å rä ya må rå to wä na nda na magego agä kå thogona gå thogona biå ni thä na ke Ngai atå kå mina na tå hererie thä na nä kä ndå gä othe kä rä a gä å kaga gå kå gia na thä na to wa mbeca wa mbeca nä å mwe tu harä mathä na marä a mangä korwo magä thä nia må ndå na nä maingä nä maingä thä na tobia kwä må ndå wä na thä na må nene må no gå tå kä ra nena mbiaca no korwo nä bilionea na tha icio gå tå raria aroria naä korwo no enderio toro wa ciringi ngiri korwo nä wä iyagwo nä angä tå ma nä angä gå kaga gå kaigua twaka kå gä ra toro waku twä na ndatå ma ngun tå gä rä re twaigä ra må ndå ci toro okorwo na ndarä appetite na irio ciä hau ciothe nginya thambutha ng'ombe gathambutha rĩu gakĩrĩa ona ndigå kiuga kuga ta irenge rĩu gatonye tũrĩ kũrĩa thambutha na mandathi me hau indo icio nĩ njũĩ nĩcio wethaga hĩndĩ ya wambiri gũthũkũma anga no gõ ndikä rä ga ndirikana hä ndä ä twathiä te thabarä ya cukuru trip ä ya cukuru kamukawa karä o kamwe tå kaingä ra niä nä ndoä niä ngä ka maå ndå marä a mangä mothe no mwaka nyue soda nä yo itonaga rä u twaria irio ici ingä ciothe gå tirä hakiri ciakwa cianjä raga niä no mwaka nyue soda na mũgate kana indathä manjä rie gå tirä kä ndå kä ngä makenjä ra no ngima ngä rä a ngima na soda ngä rä a ngima na fanta ona gå tirä gä tonga kana må thä ni å ngä ikara ta hä ndä ä yo å tirä kombainä teyo acio ndå iguaga atä moka ngä ngima wanyua soda kaigua ihå ra ngaci kaigua ngima keratherå ka å kaga waigua kå ruta kä ndå icio no nä ngima kaigua kawarä a thimiti ä kwä ra twä na kanyåi ndia kwä ra twathomaga nake na kanyåi må rata wakwa twathomaga no rä u wä first year second year hau å guo nduonaga kä ndå ona 50 no thä na ndå ngä tia kä ndå må ciä noguo rä u rä ha nginya handå tå gathiä kä rä a nyamå ici cia Friday activities uguo cia kanitha tå kaheo mä thuguiti tå getha nyeni kanyene mä thuguiti nä ndä kå ria kaå ndå no ndigå kå rä ria twarä kia harä o tondå ciå twa hä ndä ä yo kå njä ra ngå igua thoni gå cira nawe na cira å rä kå yå wandehera ona hä ndä ä rä a warä må rwaru ndakå heire thakame na ndigå ciriria thakame yakwa må ndå akwä rä te å guo nä akå hota biå må ndå akwä te niä ndigå cira nawe tondå gå tirä wenda å kä rä te wa thakame thakame må ndagå raga atä ndathiä nduka thakame no å kä heirwo no nä ona ngä he atä tå thiä handå kana ngå he twä ni no njå ke na kacuku wonorie o harä a tå rä camani ndakå ria arå me matiheana thakame bå rå ri å yå ndiå nä kä vengi iria kå rä a tå igaga thakame nyitä irwo nä ciana cia thukuru arå me tå ngä hoka arå me bå rå ri å yå tå ngä gä raga thakame cumarä kaä makä anagä ra kaä må ndå athiä gå thimwo kaä meranaga wä na kä wä na kä atä a rä nditagenda nyingä ndathiä gå thimwo kana å heane njä ragwo wewe nä å nyuä te bangi we ndikä ä ketå thiä ngathä-inä ya People Daily ngathä-ti ä no ä koragwo na ndeto nyingä na ndona mahinda nä matå tengeretie koguo tå kwario maå ndå oro manini tu no ndeto ya Sha nä ndeto of course ndakwärire gå tirä tonga å kä rä te
Ogima mwega wa mwiri. Ukirite ogima mwega wa mwiri. Ona mungiaka ki mwake barabara ciragera riera-ini mwake manyumba mathecete matu ati ni mukuhamba nyumba icio muthie matu-ini na mukorwo maundu ma ogima wa mwiri mutirorete maundu macio mothe ni mavuri bururi wambaga kumenyeka ona mucii maundu ma bata mamba gutuika ni maromboyo andu mambe mahune githomo gikorwo ni kiagacira na muno riu ningi ogima wa mwiri niguo maundu mothe tondu no ngigithondeka thukuru na mwana ni murwaru ri ndethie ona murihire githomo ni egugithie githomo kiu yes anyway maundu ma ogima wa mwiri Sha ni kaundu gagikoretwo gagikiarĩrĩrio tondu twagicenjirie mutaratara uria twatwire naguo tugigiuka thiini wa mutaratara uyu wa Sha na ni ngũririkana arimũ he hĩndĩ mararĩ na makaya mũno makĩrwo maũndũ mothe nĩ maromboyo na kaũndũ kamwe karĩa hamwe na maũndũ maingĩ marĩa marĩ package-inĩ ĩno ya arimũ nĩ merirwo ũhoro wa last expense ĩno nĩ expense ĩrĩa mũndũ akĩhoyaga ndĩgũgĩkĩka tondũ nĩ kĩũndũ gĩa gwĩtigwo nĩ merirwo ũhoro wa ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũrigitwo na nja magĩkĩrwo maũndũ maingĩ nginyagia ũhoro wa check up ona merirwo nĩ marĩthiaga ũkarorwo magego na maitho no magĩcoka makĩrwo atĩ na kaũndũ gaka nĩ gakenirie arimũ aingĩ makĩrwo ũhoro wa fertility treatment na haha tũkĩaria ũhoro wa fertility treatment twaragia ũhoro wa IVF IVF nĩ mũtaratara wa mũtumia ũcio ũtangĩhota kuoha nda na njĩra natural agatwarwo mũtaratara-inĩ wa gĩ-science nĩgetha agĩe gĩkeno oro nake gĩa gwĩtwo nyina wa mũndũ mũtumia ũcio agĩe gĩkeno gĩa kũnyita mwana wake na agĩe gĩkeno gĩa kuongithia mwana gĩkengwĩre gĩkeno gĩa kuongithia mwana gĩtingĩcenjanio na kĩngĩ ĩtwo mũtumia ũcio arenda gũtuĩka nyina wa mwana wake amũnyite na moko make koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩa IVF nĩ kĩũndũ gĩteithĩtie atumia aingĩ nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ magĩkorwo matingĩkĩoha nda njĩra ya kawaida ĩrĩa natural magagĩtwara mũtaratara-inĩ ũyũ koguo hĩndĩ ĩrĩa kwerirwo atĩ rĩu Sha nĩrĩrũgamagĩrĩra arimũ arĩa marenda kũgererio kana kũgera mũtaratara ũyũ wa IVF kaũndũ gaka nĩgacokire kwamũkĩrwo na ndũhiũ no rĩu ningĩ nĩndĩrona ngathĩti-inĩ arimũ arĩa he mwarimũ arathiĩte na aragerera mũtaratara ũyũ wa IVF ceramũrie ndĩngĩrĩha nĩkĩ ndarĩ na mũthuri ti mũhiku tondũ no mwaka atĩ akorwo nĩ ũrenda kũrĩhĩrwo IVF nĩ Sha mambe wonanie certificate ya kĩhiko na njĩra nguhĩ marakwĩra wagĩa mwana nĩkĩ we ndwambe ũhike rĩu mekũdictate nginya ũhike ũguo Sha ĩrakwĩra thiĩ ũhike you have no business ndũrĩ na wĩra wa kũgĩa mwana tena IVF icio ũratinda ũkiuga angĩkorwo ndũhikĩte nini mwana wake na ndũrĩ mũhiku rĩu no mũhaka mohe nda rĩ koguo we ũrenda mwana no ũrenda kũrĩhĩrwo na nĩ mwarimũ tũrarĩrĩria ũrenda kũrĩhĩrwo nĩ Sha mũtaratara wa IVF ĩrakwĩra Sha ona njĩra nguhĩ marakwĩra atĩrĩrĩ ona okorwo nĩkĩo ũtarĩ na mwana tondũ wa kwaga mũthuri ona okorwo IVF ĩno ti ya bata no no gĩe macio Sha nĩ njũgĩ gũkĩra mwarimũ ĩramwĩra atĩrĩrĩ aca mboge mũthuri we no okorwo na IVF ĩno ti ya bata na tũcumbua mbũrĩ rĩu mwarimũ ũcio nĩ ngũthoma kĩmako gĩake alimaka na arakĩgũthwo nĩ mũcangao wĩcirĩtie nĩ ũkũrĩhĩrwo kerwo hapana aboethe mũthuri ambĩrĩria na maũndũ koguo Sha no yethere andũ athuri first things first nĩ magĩe rũhonge haha nĩ magĩe rũhonge rwa Sha rwa gũgĩethanĩra Sha nĩ hingũre ka department gagwethanĩra athuri ona no mahe gĩthingithia wĩra ũcio ndĩgĩthingithie kaga nĩ ũrenda mũndũ anyway tũrĩ o hau kĩũndũ-inĩ o kĩngĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩramakĩria Sha kahinda-inĩ ka mĩeri ĩna ndĩheanĩte ona ndururu kũrĩ thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 na level 3 ici nĩ thibitarĩ cia kũrĩa macinani ici nĩcio thibitarĩ iria ihũthĩkaga mũno ici nĩcio thibitarĩ iria itungataga andũ arĩa aingĩ nĩcio
uthiaga ria mbere gutire mundu nyitagwo ni tumaundu tunini ati niwete manavanga level 6 akane wa igwa kawina tumalaria ni wanunuha atugathi Kenyatta na Moi teaching and referral na nihoha ati nihoha neo hinya wina ngai ati rugo ndathi Kenyatta ndenda gutengera Kenyatta nyumite guku na ici njoro ngabethi Kenyatta ni undu wa ngai Kenyatta uthiaga maundu maya mangi marema yes ni koguo ici nicio thibitari itungataga andu no kahinda-ini ka mieri ina itire ciratumirwo ona ndururu ni ruhonge rwa Sha na tugacoka tukerwo ati maundu mothe ma ũgima wa mwĩrĩ ni magĩrĩru ndagĩtarĩ arĩa mararagia maroigaga tuthiaga okubangaiza ona aruti a wĩra a thibitarĩ ici amwe matithiaga wĩra tondu nginya mbeca matikoretwo makĩrĩhwo mĩeri ĩtatũ matirĩhĩtwo mĩcara pain killers gũtirĩ reagents cia rabu gũtirĩ koguo nginya tũndũ basic tũndũ tũnini tũratwĩkagwo thibitarĩ-inĩ gũtirĩ ki ona kĩrathiĩ na mbere 4 months kaisha tagiambĩtĩte na indo ta ng'ombe handũ haithuĩ kiwi mieri na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere haya nĩ tũkiuge mau nĩ mathĩna marĩa me thĩinĩ wa thibitarĩ icio nini tũkiuge atĩrĩrĩ thibitarĩ nĩ irarũmbũywo thibitarĩ icio nene nĩcio tũreragwo Sha ĩragwĩte na ĩkaharagana anga wiki ng'ima mũtambo ndiũĩ kana nĩ ũragerire ndimenyete nĩ ngũria na nĩ ũyũ ona wagĩraga ũkĩharaganaga yes a whole week mutambo uyu ndurarutaga wira ona andu marahetwo marutha makerwo no winukie murwaru mundu ucio araikaraga thibitari agietereire tondu riu nyamu ni haraganire ya koguo twina thina kuma thibitari cia thi na twina thina thibitari cia iguru gacegwo igire Sha ni kuharagana tukirwo ni maheni ako guku ti kuharagana niki kai kuharagana gukoragwo kai kuharagana gukoragwo kuhana atia kuharagana ri tugatire kionete aria matwiraga ndiraharagana ri kuharagana ta ni matwire ni kuga atia ako guku turataria ti kuharagana anyway ukiona tucoke ngathĩti-inĩ ya People Daily haya actually ndeto ĩno ndĩrĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily muthenya wa ũmũthĩ no nĩ ndeto ndĩronete muthenya ũngĩ nĩ ũkũririkana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mwaka nĩ last year kana rĩ tũrathiaga tũkaheo thigũkũ cia kũhanda mĩtĩ na ciathire ku by the way nĩciathirire ngwĩcia sponsor nĩ yagire no tũrĩ hau o rĩngĩ ingĩra kũrĩa bengi-inĩ ya Stanbic Bank na waingĩra bengi-inĩ ya Stanbic Bank nĩ megwĩkwo magĩtwarana nawe thabarĩ ĩyo ũnyitĩte marenda gũtwarana nawe ona wĩna tũmakinya tũnini nĩgetha ũcoke ũkinyanĩre haya tũheo thigũkũ cia kũhanda mĩtĩ nĩ ciathire ku tũkerwo bũrũri wothe niĩ ndandĩkagwo atĩrĩ ciarega kũheanwo Saturday nĩ kĩrĩga tũtikarũgamie maũndũ maingĩ no waigire mũtĩ ndũngĩhandwo Saturday bũrũri ũyũ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrũgamia mawĩra tondu wa mathina maria me guku riu ni twarugamia bũrũri wothe ati tuhande mĩtĩ nĩ sawa gũkĩhanda mĩtĩ ti ũru no riu kĩeha gĩakwa nĩ atĩ andũ marũgamagia bũrũri wothe mahande mĩtĩ nĩ mĩtitũ ĩraninwo mĩtitũ ĩrĩtwo mĩtitũ ĩtemetwo ona mĩtitũ ĩmwe ĩnyitĩrĩirwo nĩ igoti ĩno ĩwĩ Njabi-inĩ nĩ ũrona mbandĩ ũrĩa rĩtwo oriri Njabi-inĩ ũrona handũ tarĩ higa nĩ ta mũndũ ũrarĩma ĩka ta 100 rĩmwe yes mũtitũ ũcio nĩ mũthiru nĩ mũthiru ona rũĩ rwagera hau itarakĩruona kai kuma kahurũko mĩtitũ nĩ gũthira ĩrathira Kenya ĩninĩtwo kũgethwo gũtamburwo biũ mĩtitũ nĩ gũthira ĩrathira actually rĩu tũraiguire ũhoro wa werũ ũyũ wa nyama wa Nairobi National Park Nairobi noyo capital city ĩkoragwo na werũ wa nyamũ thĩinĩ wa thĩ ndigwĩcia he kũngĩ no bado ona gũkũ no kũracemwo kũratuĩka nĩ gũkũrengwo ĩka 99 nĩgetha gwakwo parking ya nyamũ kana ya ngari ona nĩ mobande njĩra wethamio atĩ twenda gwakĩra ngari 1,300 parking koguo tũrenge Nairobi National Park mũtitũ wa Imenti Forest nĩ ũrarengwo ĩka 200 ũrarengwo nĩkĩ kũracaririo kũrĩa guothe kũngĩakwo Meru State Lodge kũroneka no kũrĩirwo mũtitũ I mean Meru gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũngĩakwo State Lodge o tiga mũtitũ wa Imenti no rĩu atiga State Lodge kũrarengwo nyingĩ ũguo ĩka nyingĩ ũguo nĩgetha nginya hakwo kĩharo kĩa golf
oi atongoria mathakire hau ndiu nä andä kwa cima ndå gå thaka golf no å rä a njå atä golf ndä thakagwo nä o må ndå oro å guo ona mä tä ya golf yenyewe ndå ngä hota kå gå ra å tarä na mbia orothi kå gå ra tå thurandä tå wona twa golf tå nyatha tå na tå mä buto tå twagaki nä renti ya må ndå wa thä gathurarä kamwe gathurarä kau ndå thiä å rie no rä u tå rarenga må titå eka 200 cia mũtitũ wa imenti actually ndeto ĩno nĩ ĩrũgamĩtio nginya nĩ igoti no ona igoti rĩrũgamĩtie mũtitũ ũrarengwo kũrengwo maya nĩmo maũndũ marĩa tũraragia ũhoro wamo ũrĩa igoti rĩagĩrĩirwo bata ũrĩa igoti rĩnyararĩtwo maũndũ mokaga matwarithĩtio gũtarĩ mũndũ ũrenda kũmenya kana igoti nĩ riugĩte koguo he andũ mathiĩte igoti nĩ kũbingithia no mũtitũ ũcio no ũrarengwo nĩgetha twake state road na twake kĩharo kĩa gofu no na mũno rĩ kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ bũrũri ũyũ na mathĩna marĩa mothe twĩnamo rĩ mathina maria mothe me gũkũ rĩ urenda kũnjĩra thĩna witũ nĩ state lodge ona no ũraraga nja arĩa ona tareke nyambe ngwĩre kuma Meru na helicopter nĩguo ciaingĩhire gũkũ atongoria mathiaga nginya wona makiuma Nairobi magathiĩ Thika na helicopter ona he mũtongoria wĩrĩga gũkĩra bara na helicopter nĩguo ĩni na no amũtikanya no wa Nyanza etirie helicopter akĩre bara nigetha ime igongona rimwe athirira ringi no igo helicopter cia nyingi kuma Meru nginya Sagana State Road ne ndagika 20 na helicopter 20 minutes no turarenga mutitu nigetha twake State Road ya Meru itoi kana neo priority mutitu wa Karura unyitirwo ni igoti guku kweritwo atiriri Karura ehe ne tugutema Karura na tugutema Karura nigetha tuhande tuta tuite tuta ya miti muthie muteme miti ya tene miti mikuru nigetha muhande mingurwa otemange marigu nigetha uhande tuta ya marigu macio Karura kwi miti ya miaka igana rimwe imwe ni ya miaka igana rimwe he muti wi hau andu aria mathiaga kuu ni mawonaga wa miaka nga kindu 150 iyo niyo miti ĩrĩa turenda gutema ati twake tuta ndeto igoti-ini kuonekane kwarehwo thina ri ati mutitu ucio ni ugutemwo ri ati tuthondeke tuta ya miti ri gukirwo ihi bas tutigutema ni undu wa tuta twenda gutema twake nyumba cia NYS no PS ya bita gutira atiriri na tutiraka nyumba tutiraka manyumba no na tutegwa ka nyumba ni tugwaka shelter ya NYS ko NYS ya wele to shelter direto nyumba riu ndikigukioneka ndeto yo agati njega ukirwa atiriri aca basi tutigũgĩaka tutigũgĩtema nĩ ũndũ wa tuta teaca basi basi tutigũgĩtema nĩ ũndũ wa tuta turenda gũtema eka 51 turenda kwararamia bara ya Kĩamũrũnji gwathianga gũkirwa atiriri andũ marehe thĩna nĩ ũndũ wa bara nĩ kũrĩ andũ gĩkundi gĩtagwo Friends of Karura kwarehwo thĩna mũno rĩ gwatuĩka Karura ningĩ ndĩgũtemwo nĩ ũndũ wa aramia wa bara ya Kĩamũrũnji rĩ ukirwa aca basi eka tuteme hakwa mũkawa ona kwi mundu ahetwo license ya gwaka mukawa thĩinĩ wa mũtitũ wa Karura can you imagine tuteme miti yo by all reasons by all means tuteme hetheirwo gĩtũmi haha nĩ bara nĩ mĩngũrwa nĩ tuta nĩ nyũmba ya NYS aya gũganga kũrũgamĩtio nĩ igoti mũtitũ wa Ngong Forest ũcio naguo nĩ gũthiĩ ũyũ nĩ mũtanuke ũyũ nĩ mũthiu Memori actually kuu thĩinĩ ndĩraigua he andũ maheirwo rũtha rwa gwaka luxury tented camp mukawa makampu kuu mikawa ĩrĩa ya hema na cottages na ndĩraigua no ũkũrengwo bandũ anga nĩgetha hakwo bara ya VIP no harenda gwakwo kũrengwo ĩka ingĩ 10 nginya Aberdare ĩyo wagweta Aberdare kuratuĩka nĩ gũkwamba gũcurumwo ĩka 255 cia bara ĩka cia bara nĩ thaa igĩrĩ